Adaguriti kona hena ngari ingi ona no hage station igakorerwo maga hau yeteire kuhurirwo radio yirwo umoja ri kwenyumbera hya ikaguthuka hau all systems ito jamu ire ikorwo Nairobi ri itiretikiria ngari ya mwaki korwo irauma haha Nairobi ithie kahorie mwaki Karen kwagirwo no kuona fire station kuki Karen na thirikari niraheo mbeca nyingi muno cia kuruta mawira mau na ruta ici cia mwaki ri mayagwo nginya ni development partners ukora ni matumirwo ngari igiri mahote guciika atia uciothira uru no ri twagiri utongoria uyu uheanaga service ukamba kwiyuria atiriri ni ndirenda gikombe giki ukamba kwiyuria gikombe giki nigetha ndikiheane ri niki kiho thiini wakwa nigatu nguona ukona projects iria iratwarithio na mbere ti tondu wa priority ya projects iyo no ni tondu decision makers ni maramenya wona ma make decision ya kuhena project iyo ri ndekuma hau ki moko matheri no ri tondu mahiga ni mambiria kuruta wira andu ni maramenya rights ciao na ni mari hotaga gwitia rights ciao kia hinya na kwa upole kimdronire onjori makiuga mutikauga ni goons ni ono ndure ndioragia ni riri ni ndura hura bicoke uria kosa kanja ndari na andu mamugiteire uria mamugiteire ino me mahiga macio ni mangiamurondire thi na no matingiatire guikio so in other words ni tungiari na gavana urahurirwo na mahiga ta muici na niwe yagwa riu ukaningiarangwo wanyita na gwiciria undu uyu ri na uria biacara maroga mutikauga ni bunzi ni ithuĩ tweka ũguo na ithuĩ na ni undu moru muno wa mbere tondu tutiagirwo gukinya hau ta bururi but ni kindu twitaga na githungu awakening call atongoria mambe mamenye ihinda ria andu gukuo ta ciana ni ithiru ati mahirwo uke haha wanjie kwiyugithio guo kihoragirwo ruhi na we niwe wagire kurehe ngari iria ngihoririe mwaki we niwe wagirirwo na ni kuramenyeka ningi ati ngina miaki ino ri kaingi akagio no atatia tondu ringi kiharo giki no kiri na andu marenda gwika atia gikomba metumba kuriaga tariu gikomba iko tha ici for the first time andu endia mitumba marakombara nyumba mitumba yokari ukamiga ku tondu gikomba ni kiheire muno ukiraga uguo wethegea wecokaniria gukahia rugakinya handu riu ngino kona hi kabathie South B ndigiethe horo ni mitumba yakwa ndoka njigage hau gacoka ngera maina na aria angi magiraga mitumba tigai guka gikomba ndiha now atongoria manakinyia andu hau ri nikironire for the first time in history rikariri nini na tirio rirehaga tax tirio riratunywo mbeca na maundu ma mothe nirio riraumirire na wari urire ugo no ngoro mugate uria turariaga nduroneka ni undu mami riu ni mumutindikire muno riu angikorwo nginya university kuingira ti guaranteed ni uroni thirikari ikiamba kwira andu hold on twambe twicirie keri model ino turarehire ya kuriha school fees tondu rikengwire bwana maina na ninjiriga kuga uguo haha ni ndina kimwana gitu kinini kiretirwo university ithuĩ tugitwo ona ndwari thina twakoraga help ingirite wiki utanaingira thukuru warutaga ukariha thukuru no gatigira ngina maito guo kanyamu utaneka atia utanathonga thukuru aya maretio ngirigana ria thate tamu ya mbere na school fees I mean accommodation ithuĩ twaheagwo gutire ni mwambe muthieta mweri mbere mwethe kanyumba na murihe mweri ucio niguo mutikanage kuguo murwanyu kwekete aone haria ikaraga mucoke mwethe ono ngoro no 70,000 mugikore mwarimu mumwire mweri wa mbere ambengere na icio ngire tugwetha tukionaga kana help ni gwikate aria matari na mundu ugwika uguo megwikate na ni wingi nikio raigua nuthu ya ona matinatinda makihuria maheo bia nio marongagirwo thiku 10 rikariri tanjira atiriri tondu mweri wa kenda ni ugukinya ni rierorera aria angi ni magithie university na mwatiga andu 70,000 kana 30,000 macoka icagi mandika marwa na ni mahetukire mandika marwa makuga reke tugoka mwaka uyu ungi mwaka uyu twike atia twethembia marakara maria mena rikari nini maigana atia atongoria itu no nginya makinye handu maikare thi meurio bururi uguthie atia tondu ni kuri maundu ma bata
no nĩ kũrĩ maũndũ marĩ bata makĩria. Na rĩu gacoka na atĩrĩ handũ ha mbeca thirikari ngĩrarogota mbeca yongerere Higher Education Loans Board mbeca nĩgetha ciana ihote gwĩka atĩa gũthoma, no ithuĩ tũroya mbeca tũkaroria manyũmba-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũthiĩte gwĩ thirikari kũmwĩra niĩ ndĩrarara njata kĩrori. Nĩronia housing levy ĩkĩ wa birioni gĩbaũ ĩthiĩ kagũre government bills na board, tondũ mbeca nĩ cingĩhire makĩria. Tũrogotirwo mbeca by force, twĩrwo nĩ ciathi gwaka nyũmba, maria raizi na mena mbeca nyingĩ kũrĩ iria megwaka project nacio, mauga reke tũkagũre board. Na hĩndĩ ĩyo mweri ũngĩ no mekuoya ingĩ, na mweri ũngĩ no mekuoya ingĩ, na mendia nyũmba rĩ no marendia nyũmba magekĩra kĩondo gĩkĩ macokanĩrie ha tũrakiriate kĩũndũ gĩa gũtũma atĩrĩ ona andũ arĩa mara manage mbeca icio rĩ mekwambĩrĩria gũciia nĩ tondũ marona ci haha no gũthaka irathaka na itie na wĩra. Na hĩndĩ ĩyo nyũmba iria irakwo sorry gũgũtinia rĩ, nyũmba iria irakwo ndĩronire ngathĩti-inĩ ya ira yauga atĩ iria National Housing Corporation 20,000 houses nĩ ndĩku na ikarĩka na itirĩ na agũri. Tucoke tũrĩa atĩ those are the priority projects. Number 3 macoka moya mbeca mongerera CDF. Nĩ wega mũno CDF yongereirwo tondũ nĩ gũkĩrehe maendeleo kũrĩ arĩa MP arĩa megũkĩona nĩ ciagĩrĩirwo gũkinyĩra andũ. Macoka mera president na ofisi yake mamũhe birioni ta 14. Warwo gũkĩũria atĩrĩrĩ priorities ciathire kũ, tondũ thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrora rũciũ rwa bũrũri rĩ ĩkĩũrania atĩrĩ rika rĩrĩ inini rĩgũthiĩ kũ. HELB yarutirwo ũrĩa yarĩ, thukuru ciatũirio nĩ kĩndũ twetaga module 2 kana self sponsored. Tarĩu ithuĩ tũgĩtwo BCom rĩ BCom twetagwo andũ arĩa marĩ na A- gũthiĩ na igũrũ, no tũgĩkinya kũu rĩ nĩ kwarĩ na andũ metagwo SSPs, self sponsored students, arĩa thoguo no ahota kũrĩha school fees na no ahĩtũkĩtie no akinyĩtie minimum ya C+. Koguo no ũthiĩ ũgeke BCom mwĩna C+, no rĩu tondũ nĩ ũraheo sponsorship ũkerwo no nginya ũkinye minus. Aya angĩ othe nĩ metĩkĩrĩtio gũthiĩ kwĩrĩhĩra rĩu mbeca ta ici tũrerwo tũrĩhe, marĩhaga 130. Na acio nĩo matũire university ciĩkaga atĩa. The moment university ciakirĩtirwo guothe rĩ andũ arĩa moyagwo makĩanjia kuongi na C+ project ĩyo gĩka atĩa. Maũndũ macio mothe nĩ mekwendwo gũikarwo thĩ mecirio, twĩcirie ũhoro wa rũciũ rwa bũrũri, tondũ twaga ũũ president angĩkorwo ecirĩtie atĩ nĩ kũrahorerie nĩ ũndũ Odinga rĩu nĩoka ekũmakata metha kũmera matiguona wega. Njoke ndĩmere tũrĩ andũ a wendi mwega, tũrahoera bũrũri Ngai ahotithie atongoria arĩa twĩ nao gũtũkũrĩria bũrũri, no marĩ oho tũmere no nginya makire ũguo na mebange na manjie gwĩciria mũndũ wa kawaida makĩria kũrĩ ũrĩa makoretwo makĩmwĩciria. Ugire atĩa kĩambĩrĩria uinaga na gakĩoha karinda tuinĩkĩrĩrie no kĩona maguta makũrũ matinaga rwĩmbo Maina Ngai nĩ atũhete bũrũri mwega mũno, bũrũri mũtongu, bũrũri twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ self sufficient na maũndũ maitũ, na nĩ kĩeha mũno atĩ thutha wa mĩaka 60 ya wĩyathi nĩ tũra import mũcere, nĩ tũra import ngano, nĩ tũra import nginya mbembe. Ũngĩtũ compare na bũrũri ta wa Uganda ũrĩ importaga kĩndũ kĩnini mũno mũno mũno. Ũngĩcoka ũrore budget itũ tarĩu ĩno ĩraregirwo ũngĩririkana ĩrarĩ budget ya almost 4 trillion shillings. Budget ĩyo ĩkirie kũigana ya Uganda ũtukania na Tanzania na Burundi na Rwanda si hamwe. No ũngĩcoka ũrore population ya mabũrũri mau ndagweta rĩ population ĩta maita 3 ma Kenya. Koguo rĩ dynamics itũ he handũ twete mbaũ, he handũ twete mbaũ ũhoro-inĩ wa budget. Ka tũkorwo nĩ tũkĩendire gũthiĩ na mbere mũno, nĩ tũkwenda gũcoka baranginyo twĩyũrie ta bũrũri rĩ nĩkĩ tũrenda, tũtiĩthũe harĩa tũrahota gwĩkinyĩra, tondũ nĩtũrauga we are breaking our back. Mũrigo tũkuĩte rĩ nĩ ũritũhire mũno, na rĩu tiga na kũritũha kwĩna andũ angĩ moka gũcuhĩrĩra na corruption. Acio tũrerwo maroka magathiĩ atĩ mwaka ũmwe mũndũ athondeka milioni 200 milioni 300 tenders ũrĩa cirekwo ũrĩa tũraheana tenders citũ ithatwara mbeca na kũnja. I think we need to change the architect ya design ya ũtũmĩri wa mbeca thĩinĩ wa bũrũri witũ. Na ona tweka ũguo tũcokie ũrĩmi
nigetha tugie na irio cia kuigana. Minerals twina nyingi muno muno muno, no riu iragethwo tutekumenya kuria irathi. Herori iragwo ire harironi iragwo na chemical witagwo sodium cyanide. Sodium cyanide ri ihuthagirwo thiini wa processing yake ya dhahabu. Nitakuga gå Kenya he andu harenjwo dhahabu na tutiramenya ni ha. No ngiona githi ku process na sodium cyanide ri ti dhahabu nyinyi ati ria thienja gwa Kamega ya artisanal mining ni handu irathi industrial process igithondekwo na maundu mau marekwo twi gutukirite no tutiramenya ki haria mari. Ni tuheo outcome ya nyamu ire rekirwo itagwo aerial geophysical survey iria rarikire mwaka uria urathirire. Niyo ni ratuonia utonga witu uria twinaguo wa madini. Na tucoke turore atiriri maundu maria tureka guku Kenya uhoro ucio wa gutuika ati state corporations ni irathi ikendio. Andu ni marathi na kurura aya makendia Manda Island igatuika riu ningi tiitu ni twenderia America yuke tuikita tuika mukoroni wa America ringi. He maundu maingi muno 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 tukwenda kurora nigetha tucokie bururi witu haria wagiriru ni uri. Thank you. Na ni discussion tuguthi na mbere na gugicira niuma discussion njega ni tondu no nginya tumenye haria tukiumite na tumenye haria tukierekeire tondu no nginya tugitire gutonga witu na nigetha tuhote gugikura tutigakiunike munyiginyi togu wakorwo gikiwa mweci. Thank you Kimani ni tondu mahinda macio. Asante. Gera muthenya mwega. Asante. Eroriria kumagira muthenya mwega. Nitigetegerera muthamaki ndaigua ni muraina muteyohete. Okay. Nieti ni ndaiga. Leke gikinyi hau ni tondu wa mahinda ni tondu na Kenoni haha na ngwira gutire githinji utathinja kimenyo mwe ndaturaga o toria muti umwe utari kana mugogo umwe utari wahingiriria irioko. Nono ni oka ni gukuhe mbeca cia kwa Dani na Eldoret ndoka maguru. Noni ni gukone kuhitukira *317 hash ikira gatagata ga ciringi 17 na ngiri imwe ucagure box imwe hari 5 niguo wihotanire nginya ngiri 500. Ni hinya *317 hash ikira gatagata ga ciringi 17 na ngiri imwe ucagura box imwe ni tondu na Kenoni mwari wa Ng'ethe ni gukunengereria mbeca iria cie box